Kũgerera wabici ya mũmbunge wao, rĩu anake aya marĩ na mĩeke ya kwĩruta kothi itiganĩte cia waki wa nyũmba na ũthondeki wa indo makĩhũthĩra mbaũ kana cuma nĩguo kwĩgitĩra na kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ na matige kũgucĩrĩrio ũgwati-inĩ wa kũingĩra ikundi-inĩ cia ũtoi. Rĩu magũkorwo methaĩte na kothi cia moko iria irĩmateithagĩrĩria kwĩmathĩra ũteithio wa o mũthenya. We want our young people to get into manufacturing, into agriculture, into agribusiness, and we don't want them to be idle. But we have realized the biggest obstacle to getting our young people there, there are two obstacles. One is training or technology, and the second one is capital. And that is why we have told them, go to the youth polytechnics, go to Institute of Science and Technology, so that you can obtain that technology. And once you are done with that, come and come to us. We shall fund you to start an enterprise. Anake aya marĩthomagĩra ceceni-inĩ ĩrĩa yakĩtwo rungu rwa ũnyitanĩri wa rũhonge rwa wonjoria na wabici ya mũmbunge. Wabici ĩyo nĩyo ĩrĩhũthagĩrwo ta thitoo ya kũiga indo ici cia mĩako iria igũrĩtwo rungu rwa tabarĩra ĩno na irĩhũthagĩrwo no gĩkundi kĩa anake aya. Maana ya hizi nyumba ambazo nne is where the machineries and equipment will be put, lakini sasa pale kando tujenge sheds so that kama unataka kufanyia kazi yako unafanyia hapo, but kuna machineries and equipment. For instance, tuseme ni kazi ya metalwork, tutaleta lathe machines. So kama kuna kitu unataka kuchongewa ya chuma, unaingiza kwa hizi nyumba, unachongewa, alafu unarudi pale nje unatengeneza. The objective ni hapa kuwe industrial center kila pahali, na ndio iweze kuwa industrial center ya wanabiashara ama wa jua kali, ni lazima kule kote kuwe kumetengenezwa vile naona kunaendelea, lakini pia ni lazima tukimaliza kutengeneza tuweze kuwa na machine ambazo zitafanya kazi vile mnataka, na tukishafanya yale yote, waziri, ni lazima washikadau, vijana, kina mama wote walio hapa wajiweke kwa vikundi kulingana na nyanja za kazi ambazo wanazishughulikia, ndio tuweze kusaidiana. Arĩa mateithĩkĩte rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩ makenereire itua rĩrĩ marĩ na mwĩhoko wa gwĩkũria o ene na gũkũria itũra rĩao. Na hii community ilipatana na UNICEF, vijana zaidi ya 25 walilipiwa university, secondary school, shule for free through sports because hawako wanaweza kwenda the next level, na tukaona sasa hii ndio ile njia ambayo moja tunaweza saidia vijana wetu kwa njia ya kimasomo na ya kimaisha. Andũ ethĩ morĩtio moe mweke ũrĩa ũraheanwo nĩ thirikari wa kũmathomithia hatarĩ marĩhi na kũmahe indo cia wĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra kumana na moritũ marĩa marehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.